Itũũra-inĩ rĩa Ngazi kaunti-inĩ ya Kwale nĩkuo Kennedy Gichuhi na mũrũ wa nyina Solomon Macharia marathiĩte gũcerera baba wao. Mũthenya wa Jumatatũ matindĩte mũgũnda makĩrora mboga iria arahandĩte na morio macoke mũciĩ kũhurũka nĩrĩo maratuire itua rĩa gũthiĩ kwĩyonera ũthaka wa iria rĩa Ũhĩndĩ. Na tũramera mambe mainũke nĩgetha macoke thaa 10 nĩgetha tũitĩrĩre maĩ, tũitĩrĩrie mboga icio maĩ. Rĩu hĩndĩ ĩyo na ndĩramane nduthi yakwa ndĩramera teng'erai na ĩno arabu mũcoke. Mararĩkĩtie form 4 maranyitĩte grade ya C plus na ũngĩ akanyita C. Na kũrĩ thaa 11 cia hwaĩ-inĩ nĩrĩo ndeto ĩraumbũkire ĩgiĩ ciana ciathererio nĩ makũmbĩ ma maĩ. Mĩhang'o ya kũmetha ĩrambĩrĩria no nduma ĩratũma mĩhang'o ĩno yambe kũrũgamio o nginyagia mũthenya wa kerĩ. Hiyo mission hatungeweza kuifanya usiku, so tumeamka mapema asubuhi saa 12 tulikuwa hapa, tukapata community wanatungojea, tukashirikiana na wao. Na thutha wa mĩhang'o ya kũmetha gũcokereria na gũtwarithio na mbere kwa ihinda rĩa mathaa 2, mĩĩrĩ ya ciana ici yakorwo ĩhatĩte handũ mũtaro. Hawakujua kwamba ndio wanazidi kuelekea kwenye bahari, kwa hivyo muda wa maji ya kwamba yanaingia ndio ikawa wale watoto wanashindwa kujitetea kutoka kwenye maji. Tumepata wale vijana wakiwa wameshikana pamoja, hiyo kiashiria kwamba wali struggle wakawa wanashikana ili kila mmoja anataka kujisaidia na mwenzake. Magĩthiĩ gũcera iria-inĩ rĩrĩ, Macharia na Gachuhi mararĩ hamwe na mwanake wa mamawe ũrĩa ũrahonokirio nĩ ategi maraumĩraga kuma wĩra-inĩ wao. Ni wakati aliona wale wamezidiwa kajaribu njia ya kujiokoa. Sasa nikaambiwa alijishikilia kwa mkoko, alafu kuna mvuvi alikuwa akitoka baharini ndio akamsave. Na pia tusiruhusu watoto wadogo wadogo pia kuwaruhusu kuja kwenye maji, kwa sababu bahari hugeuka wakati wote, kwa sababu hata wavuvi wenyewe ambao washinda baharini pia huwa wafa. Rĩu mĩĩrĩ ya ciana ici cia mahatha ĩtwarĩtwo mocarĩ-inĩ ya Kwale, arĩa maracera gĩcigo-inĩ gĩkĩ makĩhinyĩrĩrio kwaga kũingĩra iria-inĩ rĩu matarĩ na mũndũ ũĩ wega gũthambĩra. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Macharia.